Wow, ngatho cia mwanya mwiroreri wa tabarira ya TAŨKIRWO ni twarikia guka muthenya wa umuthi ari muthenya wa Saturday na hani ho tuko tukinyitanira amwe nawe tugakorwo tugitereta maundu megia hygiene na gwiciria wi hau mwiroreri tugakunyita ugeni na tugakuena ni wega ni tandu gututua tabarira namba imwe ya gukorwo gitaukirwo maundu megia cells and microbes na ni mutetaga tunyamu turia tutonekana maitho kana tumingi ni ciumbe tugakorwo tukiriria hathini wa program citu na ruthiumi ruru rwa gikuyu tugakunyita ugeni ni njito kimani wa Emmah na ni nditika kathike yes. Twacokereria o ringi muthenya wa Saturday tuthome na tutaukirwo uhoro wigi biological cells na nikio twiha twiroreri nigetha tuthome na tutaukirwo hamwe na karibuni sana na gwicira turariria muthenya wa every Saturday turageria maundu megia hygiene na bado turathi na mbere gukirora ciuriria ciothe murakorwo mugituria ni tugukorwo tugitwara na amwe na inywe ni jo maundu mothe ni makoma magirire umuthi turahutia regi deworming nigetha tukorwo tukimenya deworming ni ki na kigithiko githi na mbere. Number 1 turabiria deworming ni kuga atia na gwiciria no agithi andu ndageithania yes tuingire point yes what is deworming kana deworming ni kuga ni gweka atia na twambiririe deworming ni ikimaanisha kuruta ciumbe iria ciri thiini wa nda kana thiini wa mwiri wa mundu parasitic worms icio nicio cikorwo tugita deworming na worms ici turakorwo tugicugeta kana ciumbe ici ri cikoragwo cigikara thiini wa mundu kugerera nda na kana njoka kana amara mao na ni cicungagiriria mundu kana no cicungiririe mundu gukorwo akirwara kana agakorwo very weak na ndagitari ni makorwo tumira dawa ringi called deworming tablets icio nigetha ciote kuraga kana cikorwo cikiruta worms ici agwicio worms ici nicio twetaga njoka riu turenda kumenya atiriri what are worms worms ici ri kende turenda gucitauko tumenye ni cio iriku kana ni kindu kiriku kiu turaririria muthenya wa umuthi kwina kindu gitagwo roundworms twina mbica ni tukumonia na kwina kindu gitagwo tapeworms ni cio hookworms ni cio Pinworms, ciothe ni worms. Yes. Alright. Na indo ici ciko cikingira thiini wa mwiri wa mundu kwendu mundu angiuria njoka ici kana worms ici twako tugicigweta ciuka through ringi riwari irio cina giko kana mai na giko kana ringi tiri-ini kana riria kwina hygiene tabataranitie na andu no ngiro kirita rugi topoka mai-ini uko kwina parasitic ici no ciko cikingira thiini wa mwiri waku na tuko tukimunia ngina mbica ici for example no tugeta ri mwana ake kurwa githaka nja maguru matheri kana riria araria atethambite ngina moko kana riria aka no akorwo akimeria those worms ringi na ti muno ti vidudu kidudu kienyewe kana ti kiumbe kiu kienye akameria matumbi macio matumbe macio ni mwekomerania hamwe namo ringi ciumite ringi tiri-ini kana moko mari na giko so ici worms cikoragwo cigikura thiini wa nda koguo iyo ni example nini twakorwo tugikwira uria ikoragwo gikira nitugukorwo tukimonia mbica na ngwicira ni ngumonia mbica kathikei taru for example twina mbica ya mbere haha na nikwenda tukorwo tugitwara na mwiroreri wakwa mbica ya mbere ndamba gukuonia kindu gitagwo roundworms roundworms no ndira gukuonia mwiroreri nigetha ukorwo ukimenya atiri roundworms ino ri ni ri kwino turakorwo tukeriria uhoro wayo yes nigetha mundu mothe makorwo makiri sawa koguo ndambiri na mbica ino ya mbere mwiroreri gwicira ni wakorwo kirorera iyo ni eretwo roundworms na gwicira ni guthie mbica ya keri etagwo kana kiungo gia tapeworm ira tokorwo gikate ugimirora wega mutwe wayo ni gukorwo ukiumurika na njira njega so reke tumbe twikire wengi ogwo ya keri turathi gwikira mwiroreri iyo niyo ngicira ni urakorwo kimirora wega iyo niyo iretwo tapeworm then hayo tapeworm ri ni turore kiungo kia hookworm ri giko kihana atia ndira tukuonia kiungo kia hookworm na kiungo giki kirakorwo ni mbica ihuritwo na ikarona kindu gitagwo kana gaskano ni na nyamu itagwo scanning electron microscope na niwe no ndira gukuonia mwiroreri ikoihana uguo koguo iyo niyo tureta magnified head of a hookworm koguo no akorwo na niwe itagwo astrostoma duodenale iyo niyo itagwo ritwa rurage
ke scientist kana ke biology na eyo enge ni tukuonia mwiroreri na gwiciria eyo enge ni weno yes dio hiyo leo ni both image ya pinworms na gwiciria ungirora ena muting'oe ne kore hana tare ga pin frani na hau ni ritwa riu riomire hau kindu gitagwo pinworm gitandu wa muting'oe ucio na gwiciria hau no wakorwo kirorera mwiroreri mbica icio no wakorwo at least gukorwo ki understand na njira njega riu gwiciria ni twama explainira at least ni mamenya icio hookworm ni example na mamenya utiganu na ni kicietagwo for example tayo pinworm andu na mamenya tandu wa thiru muting'oe ucio koguo kindu gia muico kiu kigi turathi nayo why deworming is very important niki kile tumaga ati riria uraruta menyo tumitaga menyo na gikuyu tandu giwa ile ndakuta dawa ya menyo ni icio ritwa ria gikuyu na gwici ngine ndici nicio tetaga ngina njoka ni ciakorwo cikiuma niki kiratuma tu deworm okay worms ici ri ni ciaga nutrient kuma thini wa mwiri waku na koguo ugakora ni uragia signs cifuatanite ugakora wina thiurura ni urakorwo ni urahinja kana ni ura lose weight ugakora kana ni wanyitwo ni anemia ugakora wina ruo rwa nda ni riria worms ici ciraia nutrients kuma mwiri-ini waku koguo ni ukoragwo na tumaundu na thini wa ciana ri ni cia affect muno ciana riria cirakura tondu ciana ugakora mwana ucio ni munogu na worms ici ri no ciwatanio kuma kwi mundu kuma kuri uyu ungi cingiaga guthondekwo koguo worms no cigwatanio koguo mundu no akugwatie worms enacio angiaga kurigitwo kana angiaga kurorwo right koguo hau ni wega mwiroreri wega ungigua ati we wina nuranoga wina fatigue ni ngiraigua hey weight yakwa ni ndiraruci muno kana agakura na njira na kahora anemia ri niguga ugakorwo kimenya atu ni cirakinyonya muno thakame ri ugakorwo kinya nduri na thakame ri ifataranite ringi no igwa ruo taru rwa nda ugikorwo igwa ruo na uraharwo ukamenya wena hena kandu katarathie wega na hau aturohoro iye ciana ri ni korwo heri no ritu ngina mwana gukorwo agithoma ngina ana gona cukuru guthoma taru na igwa very tired and very weak na koguo otogo wako kiwa mundu angika uthondekwo ni gukorwo igispread kwetukira family kana community example for example tugiheana ri tariu mwana ure wina worms ici ni kuoneka ari muhinju muno na ni ari korwo agi complain muno uri wigie guturwo ni nda na kari ngina ni aramwe ngina ni kuria na no angioya arikia kuoya dawa ya medicine kana deworming medicine kana dawa ya deworm mwana ucio na korwo agikorwo very very strong na akaria ngina uria gufataranite ruto nda kumenya uria deworming irutaga wira deworming tablets kindu tegetagwo albendazole kana mebendazole ni uria kana kanua kana uhuthiraga kuria dawa iyo kana kunywa dawa iyo kuhetukira kanua na dawa ino ikorwo kiuraga worms ici kana ekorwo kiuraga njoka ici kana ciumbe ici nigetha cigakorwo cikiuma nja riri urathie kioro kana cikiuma through kioro na most of the time kana ciana nyingi ri ni cikorwo cikiheo ngina thukuru ci dawa ino kana health workers ra maragicera cukuru ni makorwo makiheo kwa kahinda kanene especially kwa icagi-ini andu ni maheagwo kona ndagitari health workers ni moka ni menda uko wina mwana wina njoka akagwa kinyo tandu ngina icagi-ini kunywa dawa cia njoka ni very rare ndukorwo kinyuru no na andu acio specialists kana health workers magoka makahe ciana na magakorwo kana mwana ucio na kuragikura na njega na ni wega ni njikirire uhoro uyu ati kudeworm once or twice a year akora kwina sanitation itari njega ni wega kudeworm itari mweringi kana maita meri thini wa mwaka especially kora kwina maundu me sanitation ndiri sawa utiri no theru ucio yes for example thini wa Kenya during National Deworming Days kana riria kwina maundu marathi na mbere thirikari ikaheana that mwerekero ucio ciana ni cikorwo cikiheo tablet icio for free nigetha magaikara ngina mecukuru me very strong na me very healthy yes na tuona especially
worms muno cia affect ciana koguo ne kumanisha muciari no uratwirorera kana we uratuthikiriria ubatie ugakorwo very keen riria urarithia mwana waku kana riria mwana waku ta thaa ici kwanza mahingite cukuru riria mwana waku athie guthaka agicoka make sure tondu obvious macoka mena giko muno ndimenya kiria aria na kuja na tuwe conclude iyo summary twina point 4 number 1 twamenya deworming ni ki ni tuga ni kuoya dawa iria kana ni kuoya kunyua dawa kana ringi kuruta worms iria ciko thiini wa nda kana thiini wa mara maku cigako cikera number 2 ni through deworming ni kuhota gukorwo ati wina healthy wina ugima mwega wa mwiri ni urakorwo ugikura na njira iria yagirire na ni urakorwo ugithoma maundu maria magirire wega ni urahota guthii henya tondu gutiri nduri na minoga na maundu maingi aya na ni wega twamenya ati ni wega gwithambaga moko ni wega kuruga irio cirugitwo na njira bacirire wega nigetha kana ni wega wikira iratu nigetha avoid gukorwo ukioya tutambi tutu tondu worms kana worms kithisi tiri toru worms guciana macimenya kana uthire ritwa ria njoka kana minyo ino igakorwo ikiehera na ni wega everyone mundu wothe na ciana makorwo maki deworm regularly mahinda metaruta maita meri pa ia korwo kwina maundu maingi marathi na mbere thiini wa icagi-ini kana riria kwina mai na to icagi-ini nginya tauri tondu andu ni makiria matunda na maika maria mangi Rugucio ni ma understand kaundu kau gwiciria twathomithia wega mundu bigi hygiene dina mbere gutwandikira na mundu maria mothe muguturia toko make sure ya kwamba the team TAUKIRWO ni gukorwo ikiruta wira mwega gukorwo igika research tondu turateithĩrĩrio mutaramu Grace is part of our team nigetha mundu mothe makoma makiri sawa yes na ndukanetigire kuria kiuria ugathie tu haria handle ninye cito ugaturia kiuria giaku na ni kiricokagio Wow, gatho cia mwanya ni Kimani wa Emmah na ni jitika K. Tucemanie muthenya wa Wednesday. Yes. Bye bye. Oh, bye.